turikie muthamaki wa bururi acambio ni mundu no umwe no korwo ari sikia makia Jubilee Nderitu Waihura korwo wetikira korwo ari sikia makia Jubilee tikiaga ari sikia kiama giake ona kiama giake korwo Uhuru nikia hapo twatinda guku mukawa-ini kuona ati ithu twina guoya tandiki a mohoro kuona ati tutingera gukorwo ati ringi tukumana guku bara kuona kuri amwe makugaga ithu tandiki matigwitikira tukorwo tugikava mwena umwe ateti guku bururi-ini na arumiriri a ateti makamenya maundu maria mothe mareka tutikoragwo na mweke wa kwegemera muteti o wothe kana mwena o wothe ta journalist ithu tutikoragwo na mwena ono umwe twendikithagiriria na twekwenda kuria matutigage ithu tukaruta wira witu ta journalist na mata kutuingiriria siasa-ini ciao. Mwandiki wa mohoro riria wa mona ena icembe yake na icembe yake riri microphone ino ndwagirirwo gukorwo ugiuka kumuingirira na gutuma ona agigukinyaniria hihi ndumiriri iria auma nayo.